na matuko no marathie na ginya biru no ireyongerera ri tukurigiriria ku. Giki no kiriro gia family nyingi iria ikoretwo ikigirika thutha wa kuremwo ni kuruta arwaru ao thibitari kana mochari kumana na garama nene ya marihi ona thengia ya arwaru ao gukorwo marigititwo na makaheo rutha rwa kuinuka. Kigiriko gia family ici na ingĩ nyingĩ iria ikirĩte na marũrũ maingĩ nikĩo gĩcũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũgĩa na gĩikaro na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. For inability to settle hospital or mortuary fees. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno, mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache nĩerire kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Sabina Chege atĩ gũkinyanĩria na rĩu thibitari 11 cia thirikari ũndũ ũmwe na cia mũndũ kĩũmbe itirĩrarĩhwo mũigana wa ciringi birioni 3.7. Kuringana na Mochache, imwe cia thibitari iria arwaru marigĩrĩirio kuma nĩ thibitari nene wa Kenyatta ũrĩa wĩna andũ 184, thibitari nene wa Kakamega ũrĩa wĩna andũ 56, thibitari nene ya Naikuru ĩrĩa ĩna andũ 15, thibitari wa Crystal Cottage ũrĩa wĩna andũ 5, thibitari wa Misheni wa Tabaka ũrĩa wĩna andũ 16. Namba ya arwaru othe thibitari-inĩ icio 11 nĩ 300. Oho Mochache nĩaheanire thibitari iria merĩrigĩrĩirio kũrutwo mochari iria ni hamwe na thibitari nene wa Kenyatta ũrĩa wĩna andũ 387, thibitari wa Pandia Mobatha ũrĩa wĩna andũ 3, thibitari wa Misheni wa Tabaka ũrĩa wĩna mũndũ ũmwe. And Chair, I want to state that we have held a meeting with the board and we have insisted that we must now, going forward, receive timely reports with respect to this matter. Thirĩ wothe wa mochari thibitari-inĩ ici 11 nĩ mirioni 8.5. Kuringana na Mochache, mathirĩ mothe ma thibitari o ũndũ ũmwe na mochari marũgamĩrĩire birioni 3.7 kũrĩ imwe wa thibitari ta wa Kenyatta ũrĩ na thirĩ wa birioni 5.6. Thibitari wa Moi Teaching and Referral ũrĩ na thirĩ wa birioni 1. Naguo thirĩ wa thibitari wa Kakamega ũrĩ na thirĩ wa milioni 3,336,806. Naguo thibitari wa Naikuru ũrĩ na thirĩ wa 850,780. Naguo thirĩ wa thibitari wa Misheni wa Tabaka ũrĩ na thirĩ wa 590,764. Mũigana wa thirĩ wothe nĩ milioni 3.7. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.